Wena nyamu cikumbuka guku tari andu aganu tekniko mokite ithaa riria riega mokite ithaa riria riega niki no kumenya no guka kuma excite ni mahoya riu matirahota kuruta toria wi kuria iguru ri toria wi kuria iguru akimenyerera akigwe. Good afternoon. Good afternoon, how are you? Very well, thank you my brother. Umelala aje? Vyema. Ukaamka aje? Mia kwa mia. Dreams. No dreams. I am just good. Taimadini ni direka kurota. Darotete tene. Kurota? Tene digeririkana ni darotete. What's the problem? I think I just sleep like a baby. No. No. Kawe utarigite kugia mwana. Ngomaga takana. Gutire kindu ta kiu. Ma. Gutire. Teterera ndibura ga kwa riboti. Uwe ngomaga takana ni kuga atia. Haya. Gwe tunyamu tugia andu ta tuu. Na mutu ni gutura. Ni guturaga. Ni si. Ni ndeire wega. Wora ire atia. Niĩ o ũrĩa ngomaga na mathĩna marĩa wanjĩria ũmagĩrĩria ũtukũ ũrĩa ngomaga no akĩmenya nake mũnene nyina mbũrũ akĩrĩ hau ĩni na niĩ ndĩ haha nĩ rũkuona ithuĩ tũkomaga na nguo tũcokaga gũkora nĩ tũcirutire rũtimenya ngĩra ũrĩ na mĩaka itũ ndũngĩingĩra ũrĩrĩ ũtarĩ nguo nĩ heho ĩni haiya ĩni tũtiana tawe haiya kana ndiburu kana muthoni ithuĩ niĩ no nginya ngome na nguo nĩ ũrĩa tau ndĩiguana matungata kũrakorwo na rugarĩ ti ũtukũ nĩ heho ndwĩrĩ nginya heho ya mĩhuko ũrugarĩ ũrĩkũ nĩ heho nginya ya mĩhuko no kĩrĩ thayũ niko chonjo hata mi niko vyema na no akamenya mathaa marĩa ndakiuma nyũmba nĩ marĩa ma ranji koguo nĩ warĩa gaceri kana kamũcere na ndanyua yogati haiya ndagĩka ĩyo nĩ ũndũ wa gũkiria the throat gũkiria the gut the system bata ndũgagĩkiriĩre gũkũ tondũ nĩ gũtikĩrĩga andũ a gũgĩthambia ndĩ sawa niĩ ndĩ sawa koguo na maratathi we ũmũthĩ nĩwarigana ũmũthĩ nĩ kũraithĩ tĩ maratathi mũnene athire rũtha mweri 20 kagĩthire na maratathi atĩ nĩgo cainaga maratathi kila kitu gathĩti gacia gatonye gĩcitiĩrĩga waenyo nĩ inũkire nacio tũraciringaringire atĩ ta maratathi magũthiĩ bathroom no ndikĩrĩ na ũru ona ndirĩ na ũru nĩ ndakena nĩ gũkuona na ndirĩ mũkenu yes what are the plans for this year for me for you taimadini by the way ndirĩ ũndũ ndĩraria na Ngai tina Ngai tina Ngai kũraria tu no nĩ ngũthiĩ mahoya on Friday Vincentian retreat center kuhinga ngathiĩ Friday ndĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ vigil mass rĩ kũu rĩ twari andũ 21 thaici ndĩraigua marai rĩu marĩ ngiri ana Father Anthony atwethere kũndũ kũngĩ I'm telling you yes but let me tell you rĩu nĩ ndĩreciria gũgathiĩ retreat no menye ndĩtanagĩrwo rĩu thiĩ ũguo nĩ mũndũ gwĩtwara tarĩ kũrũgia mwaka gũtirĩ mũndũ atete mũndũ gũtirĩ tanagwo oh you've been there of course I feel it's a very good place I'm telling you there is the presence of the Lord last year I did Heaven's Gate yes this Friday I want to do there next week no Vincentian is one of the coolest places oh amen ũngĩcemania tu na Ngai na ũigue nĩma ũgĩcomoka kũmũhe kaũndũ aiguaga Friday next week I'll be there after my show ngĩbangũra mĩbango ndarĩ nayo haya ya kũmbana kana atiriri what is wrong with your brain to ũngĩũria tondũ nakũroragwo wĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩbangũra either gũthiĩ kũnyua njohi arĩa rendigo na kwambata kũu rũgongo no angĩkorwo we nĩ wanjĩra nĩ kwega I will go next week on Friday yes on the 10th I'll be there nĩgetha rĩu nyanjĩrĩrie nditi ya mwaka ũyũ na mweri ũyũ no my birthday month so rĩu nĩgetha ngĩarie na Ngai wakwa nĩ birthday month yakwa January anga nĩkĩo tũiguanaga tiga ũtandwaraga wega oh January what date ya 15th yes rĩrĩa mweri wĩ mbaya mweri 15th yes
yakwa na 11th. Oh, haya na Karango no mweri uyu. And it will be on a Saturday. Na Jackie wa Warĩire ni mweri 5 na Diburu ni mweri 7 January. January 5th ni Jackie wa Warĩire. To tugike ati 11th ni Diburu. Tutigicokanira. Karango ni January. Nawe 11th January. Wow. Yes. Na nie mweri 15. Yes. Wena wanga kuruto. Ndaruthagwo. Wena wakarucha igire. Ndaruthwo turore kanwe. Eko motaka. Kwezi wagu koka kindu mweri 3. The 15th January. 15th of January. That's correct. Wow, that's nice. Yes. Dibuli 7th. Oh, 9th. Dibuli 9th of January. Karango ndecire ni 10 na kindu noga 10 na 11. Karango. Jackie ni mweri 5 ko no gutwanjiriria. Ona kiria tungika. So birthday month. Yeah. Ni ura no munde Jackie. Inyu mwifange na Karango. Munyitane mwe. Diburu ethe mundu. Diburu no marute, Diburu no twike itu nake. Nake Karango ri tumunengere mundu tukumunengera uriu. Kwena birthday January. Kotare ndandu akuru. Ei Karango. Karango. Kenya je mwaka tutari na Karango. Ege toje na mundu ki utari Karango. No ni wana kiona riu. That's why I want to go to that retreat center. Yes. Na agekoro we ni wajira na hena ma January babe hena 22nd, 27th, Nean 28th. You know, I am let me tell you about let me tell you about the January babies. Yes. Something that maybe probably you don't know. Yes, yes. Ciana icio iciaragwo January they are classified as love babies. Oh, love. Love. Yes. Mokaga ni undu wa andu eri kwendana. Yes. Andu acio mendanite umwenda ucio ri makakurigana matiririkana mwana ucio agaciarirwo kiwendo giki maigahirira matiririkana haria gekatia love babies metagwo love babies. Oh, we are love babies. Yes. Oh, to all the love babies. Oh yeah, born out of love. Yes. Riu nikio ndina horo kiria ya ingi magiciaritwo ndi undu wa andu gukiendana ri gwe maciaragwo ndi undu wa ciari ao gutaririra magena na ukaigwa muthei gaca merike ndarigana na January ndikwenda meria dawa ringi tondu rio rihiuhu no ngiona mwana atia ciarwo January love baby love hawakukumbuka mtoto anazaliwa saa ngapi ona nimkoigua wakapendana tu pale wakapendana ukaigwa mubrai aciona no marageririe January karoka karieki gai mweri 15 mweri 9 kwanza tucokete gucokisia na cukuru you can imagine na tumite holiday ruta Jackie ona ndiwe akuri aki halafu ona gengi halafu can you imagine no tugagicokeria Ngai ngatho riu koguo nikio ndina mubango ucio riu ndathie hau tondu ndinajia mwaka riu ndirawanjitie ndikuria no class ri riu kuria ndathi retreat nenie na Ngai wako nawe no nginya mutwarire uko ndi ukwenda kugia na ihinda riega na Ngai wako talk to me no nginya uthie na kindu gitagwo mabataro mako. Amen. Real. Demari. Real. Yes. No thio mari no aririe Ngai tamangana ni akamaigua. Ni akamaigua. Na ni ajiguaga ni ngumwariria hapa kwa hapa. No githie ningi ugitheretie. Ni gwitheria na here. One. Uthiro ndegete Saimo. Thank you. Gwi gukinya ni hau ni kwamba gwitheria. Kuhera. Niguo. Ikurehera kunyiha na ndare mabataro makwa na makiria gucokia ngatho ni maria maingi anjikire. Very good. Wow. Ona riu ni ndoka ndina roho mwega. Roho ni mwega no ndakirigwa kogo kihumba atari kuguthia. Ndona muthigira amenya uria wikirite. Ndona bisa. Reke andu ona ni mathi. Ni mathi. Batire hinya wa kumeria. Ona kamera kaka. No get smart. No, get smart. Niko smart. We bull, kwani unaangalia mama yako mapaja bana? Ni nini bana Mtu anakuambia uko smart, ni nini bana ukijana kona ndevu bwana. Ndevu ni kusema nini? Yaani mama yake. Gairo wake ngoja bora. Era gajagi. Ekero. Nema hizo. Kero. Nakero. Yogia kejorora ndikire smart. Na mwaka uyu ndathie thiko ciothe. Abotige. Ona we smart. No ni ndiramenya mwihumbire uyu guo ri.
ni wa Friday haria Kiambu Road ni undu wa thuri aya akuru makihituka orera gutua nathi gutega saibo ndungĩnjaria waraturia birthday ĩmwe koguo nĩ gĩtegerero kana ũrenda kuga to kĩende kuonania kameme tũtirĩagwo we nĩwe waiga athuri acio makĩhetũka meke atĩa magakĩhota njohi gagĩikũrũka Joy, kemeruka. Aja, ndina gathabari kanini. Omuthi. Tamaka. Ona urikihe rutha. Ona nĩ ũrathiĩ. Nĩ ndarire mũthikĩrĩria tũtingĩrĩkia show. Ũguo mũthikĩrĩria. Nĩ ũkũhe rutha. Nĩ na problem. Na nona nĩ ndoka maidi ya. Wathiĩ kũhara. Ndakũrehera cake so. Wathiĩ kũhara. Magota na tonya mo. Asa ndagĩra bithi. Na ithuĩ tũheagwo ya mwaka. Nĩko ndĩraheyo irĩtu aya. Magĩbange wega. Wagĩra school fees ya Adrian. Ũhana ũũ rĩu. Nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ ikuma na ihenya. Nĩ ikuma na rua. Acora kũndũ kũu ndwamenya. Kũndũ kũu. Nĩ ikuma na rua. Kũndũ kũu. Mũndũ ũgĩraga bithi na akĩrua karigwo what is the problem na nĩ agĩũkire. Na nĩ mbia agĩra kũrĩ we. Tũkire atĩrĩrĩ, baba Adrian nĩ athamĩire Rũraya, no ti rũraihu nĩ ha Dubai. No haha. Koguo ũrathiĩ na ũcoke. Ndigagĩcoka Monday. Wacoka Monday. Nĩgetha tũcoke na mwana. No gĩke atĩ na ũke na ũcanjamũke. Ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, cordial, we are cordial. Tũtirĩ problem ĩyo ĩkoragwo ya mbara. Rĩu tũkorwo twona mwana wake ahinga cukuru-rĩ, ndĩmũiyĩre. Koguo rĩu nĩ ũrathiĩ. Nĩ ũrathiĩ. Nĩ ndĩrathiĩ. Na rĩu tondũ kũu ndaigua kwĩna mbura nyingĩ mũno, andũ arĩa me Dubai nĩ magũtwĩra ũrĩa gũikaire. Nĩ agũkĩnengera mwana ceki na andĩkaga rĩtwa rĩakwa na nĩ mwaka. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, ndangĩnengera mwana ceki? Ceki nĩwe. Na nĩ ũmwĩhumbĩire ceki ĩkuma. Na nĩ kono nĩ ũkũgĩraga rĩ. Aca, ona tie tondũ mũndũ othe nĩ amuvire on. We moved on. Tobe to agree. No nĩgetha ndakone atĩ nĩ ndacuhirie atĩ ũguo. Ndageciria atĩ nĩ ndacuhirie rĩ. Ambe igue nĩ nyuma wĩra. Reke ndambe ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ matha tũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno na no. Nĩkĩo ndĩrathiĩ ritiriti. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ kana ithenya rĩa ithe wa Adrian nĩ yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Aca nĩ. No we tu. Aca no. Aca. No. Marĩtwo na tũngĩthi kiriniki. Ti marĩtwa. Nĩ Adrian Njoroge father. Tũkũragia ngoro-inĩ. Ihe nĩ rĩu mũthee ũcio. Ngũragia ngoro-inĩ yaku. Tũmũtĩte mũno. Kana kanya ithenya rĩu atigire kana nĩ. Aca baba muzazi ndio analea. No kũrera ararera. No rĩu no egwĩcemania na marambuca ma mũtũrĩre. Macio nĩ Ngai nĩ amũrathimire mbere yakwa. Nĩimire thoko. Ndĩmũcokerie ngatho ndĩmwĩra happy new year. No nacemania na marambuca we na marambuca make nĩ mandire mwana ũcio wao koguo akĩmĩkĩre kĩrore ngĩkinya no kũnengera njethe mũndũ ũgwĩtwo kĩama wa Emirates andware ndaci kũrĩa Abu Dhabi njoke Sunday nĩgetha Monday twanjĩrĩrie rĩu nĩgetha tũgĩkinya Friday rĩ nyingĩre retreat. Ni sawa. That's the plan. Wachoka rĩ. Atorajera sikirete. Wachoka tukaria na video call. Wagicoka. Twarie na video call. No ngĩkĩra nginya nginya gũkũ. Ndirarega. Ngĩkĩra nguo nguo ndaihu. Na gũtirĩ mũndũ ũrarega. Ũcio nĩ mwĩhumbĩre wa ceki. Mũndũ wagĩra ceki handũ na ndaramĩgĩra hakuhĩ. Yamegera kwa chifu. Mweri ũyũ andũ gũtwarana kwa chifu. Irorete kenda. Mũthikĩrĩria. Na ndĩraima 10 na kĩndũ. No problem. Nĩũkũhe rũtha. Be allowed. Na hau nĩwetĩkĩra. As long as wagĩra. Tondũ hegũkinya mwana nĩ school fees. Atĩrĩrĩ, nĩ atĩa? Ndingĩra nikio tindo gĩtũgia gĩcokaga na mwana. Mwana ndarĩ ũkeika. Very good. Thiũke na mwana. Na nĩ wega. Tondũ ora mũrerwo nĩ mũkũnengerwo manto no wega mũgathikagĩria mũkiuga nĩ manto ya mũthemba ũrĩkũ. Ti kũgĩraga school fees harĩa ha Kairũ. Ego manto nĩ ĩrĩkũ?
no nginya nyite wega koguo nĩ ndamwĩra mũthikĩrĩria aigua ndirĩ kuo amenya niĩ nĩ ndoka na ithandũkũ na nĩ ngumĩra na nĩ ũraumĩra na ndege ya mathaa macio nĩ ũikaine ithuĩ twĩ gũkũ na ndibũ na Muthoni na ithuĩ tũrakũrũgamĩrĩra igana kwa igana nĩ thengio tondũ kana kau nĩ ka Ngai kama ti ka Ngai nĩ gaku fanya kazi yako fanya kazi yako lakini tuombe turute wĩra tucoke harĩa thabu rĩngĩ ũrĩa tũraikara na mwena watu wachane na mimi atĩ ndũrenda gũikara ũũ watu wachane na mimi na maũndũ mamwe by the way gũkũ nĩ magũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ HR ta dress code of course Saimo ikara we athuri acio raiga ndĩrathiĩ gũkenia arĩa marika maku nona rĩu nderũ atĩ njoie merũke koguo ndiũ nĩkĩ ũraikara ũũ ĩringĩhota gũikara ndorete na kũmbũroni ĩngĩhota athikĩrĩ marika mbũndũ na kaibi ndĩrenda kũndora singĩhota no megũcoka makinyĩrie nyina mbũrũ horo na mahũraga screenshot raiga atĩ tũracetera Muthoni wa digital standards icio igũrũ mũno makĩria hapo there makĩgũre mĩgũnda rĩu Ngai nĩ akũmateithia nĩ mambe moeta gũkũ kĩrĩa andũ ũngĩteng'erera andũ haku wendiaga no curi nĩ na Dhahabu Land Limited exactly na nĩ wonderful rĩu ngũragia twĩna Muthoni na digital na Ndegwa bure ũratũtigĩra kĩ twene ya ũkĩũria rĩu kũrĩa wagĩthiĩ Ngai twĩ nake ndũngĩtũtigĩra Ngai ũngĩtigĩra mũndũ kĩrĩa nakĩo Ngai na thayũ rĩu nĩ kũmbũka ũrombũka na misi mĩtambo mũno wakĩmĩmisi na ndwaigua rĩu ũkũmicio ithaa rĩrĩ na in fact ngwĩcia nĩ setup ĩno ũkũmici nĩ setup no microphone ĩno nĩ very addictive tondũ rĩu ambe ũmenye atĩrĩrĩ mandĩ mwĩna kamũndũ kangĩ mũkoragwo nako getagwo Tivasta one gokĩte mbere ka ndagakonete kena rasta gĩcoka gĩkona kenjete mũrutũ kamũndũ keho we karaihu getagwo Gathemba one kau Jumatatũ twĩna ko mweri 3 rĩu goke na mũcene wothe gatũhe cai ũrĩa guothe gũkoretwo for the longest na nĩ kairwo thimũ na kanje nĩ kairwo thimũ mweri 25 kũrĩa karĩ Christmas iko kũndũ na kũruirwo kakĩiywo thimũ no nĩko problem kũringana atĩ na ũrĩa kahianaga ngirĩndi ĩrĩa karĩ-rĩ ũingĩa thĩnyanya-rĩ rĩu arũme tareke ngwĩre kaũndũ kangenagia mũno ka wanaume na ti othe nĩ tũrĩ amwe na amwe andũ meho na ndirakĩmenya kana gathuke no wa mwĩtao Gathemba kana hau nĩ harĩ andũ makoragwo meho makoragwo mefane mũno you go out you are having fun you drink nditiguo you lose control ĩgakĩra no anyita ĩgakĩra mũndũ ũtoĩ-rĩ ũkamwĩroka mũndũ ũtarĩ wona wa muona mũthenya ũcio ũkamwĩroka ũkaikara haha maitũ no ĩrĩte kwĩgagũrwo ũkaikara agoka agaikara hakuhĩ nawe DJ agĩthigitha-rĩ ũkamwĩra gũikarĩre haha ahe mũthuri mũrata gĩtĩ rĩu ũmwehagĩrĩre matũ-inĩ ĩtagwo atĩa ũrahuispa matũ-inĩ make tondũ nĩ agũikarĩire ciero ũgacoka mũragia atĩrĩrĩ rĩu nĩ ambia ũnaitana agakũririkania rĩngĩ agakwĩra atĩrĩrĩ nilikwambia naitwa Regina ũkamwĩra such a beautiful name Regina kamwĩra ave Regina ave na kuga atĩa egeithi cia kĩratini ave Regina ave nĩguo ũramwĩra na mwĩnake haha na nĩakĩgwĩtia nyamũ ndungu tigoguo ona nĩ ũramũkundia haya ũrĩa ũtekaga gwaku na ũrĩa ũtarĩ weka nĩ ũramũkundia
Manyita in fact ona mundu ucio ri wambere na timwekaniri wa mucere ona ke tu no muri tawe ndwe muri acemanagia na muri andu ari morite mugatungana ona ke no muri tawe ona ndari na maundu magukuya magukugera ngero aca ndari no hatiri undu aregete tondu ni araguikarira ciero ndari undu aregete onake tondu riu ri kwaona Nairobi no haraihu Nwanyita aumire gacika guku riu ehona mwatungana nake Nwanyita riu ri hau kindu ithaini ria thaa kenda-ini ri ukanjia kuigua gucunga niguo mwiraga atiriri babe si twende home ni babe atuikire babe niki urauga we atuikire babe ati si twende home si twende home all right nake akwira sawa ukamuria uikara. Ni home kwake ama ni kwangu? Ukamuria uikara ako. Akwira kihunguro. Mwiretu. Na ici kihunguro. Ndio mwiko. Mwana kou akuria kiria mwikuria gwita gwata kuria goni beke ile vima face. Wachaki ko. Akwira kihunguro na ukamwira siri. That's great. That's great. Hiyo ni barabara ya nyumbani. Ranyita na ni uguthie no hakiri ciaku onthe wiri igakwira ndureka wega Ranyita koguo ri ukamwira atiri ndigukuingiria na kuu kihunguro nake akwira atiriri ata sifa ni flat ni flat nimulikie ni flat kamwira ni sawa Ranyita riu ndo mutikirugamite hake heri na ndui ni mukiendanire ni undu wa ukiuganira mbaa iri mukamumunya na ma ukamumunya iu nginya akaganda iromo rĩu rĩ ndakũmakĩte gũkũia ona ndarĩ na bata na gũkũia kĩrogo nĩ kĩgandire akiuma rĩ ũgakĩte marata nginya maniũrũ akĩte kĩrĩa kĩũrauga we akiuma rĩ weciria athiĩ atia akiuma rĩu no akĩmwĩra rĩu ona nĩ akwahire nginya namba ndonoya ciake nĩ akwahire namba wĩna namba ciake amekupea kesho mta hook up we are going to hook up Anyita bas akiwachomoka rĩ agachomoka na thimũ yako ndegwendete gũkũia Nataka this is too easy for me. Akaima na thimũ yaku oyo akwahire namba ya wekĩra ũkanjia gwetha mĩrĩ wa werũ amirok gathemba na no ĩrĩa icio irũ na nĩ egũkinya agathiĩ na macohi make akĩoya ndakakũre haruko mburu na agakinya na tondũ ndaremenya rĩ akaingĩra nyũmba akakoma haya agokĩra nĩ thaa cigana rĩu arokĩra nĩ thaa 5 cia rũcinĩ thimũ ĩrairwo thaa 9 cia ũtukũ akaja gwetha DCI athiaga kũrĩrĩria cokaga acaki taruta CCTV acio mana turutithia iro ana atia turari nau ndararirikana akaiga akerwo himurane na gitoro akamura agetha gitowero gitoro akamura ndiragotigire no nari na mairetu kwanja wigwa mairetu magoikareire ciero ora na mairetu maraigaga ni makuma ngaku Jesus kihunguro ni ona matirega ni makihunguro ona koni maraigira mutingira nyitire ni aku mapenzi ilikuwa imenoga akarutirwo CCTV uo na mungicio ngika atia na konio wega nginya akiuma manyitanite we no wende CCTV tere nginya gwaku kana mundu ngiamione na ni urona ukihingurira mutu muingi ucio ngari ni urona ka nginya na ndoro waingurira mutumia waku ngari murango mumanite nakio munyitete manyita niki gikorwo gikiega ni no ni gufati ugui undu ucio ndu tumaga mundu me akari set mind ayacokia mukwa thutha
acokia mukwa thutha akora atia acokia mukwa thutha nigetha kahota kwambia kuona maundu ina clear we ambagia kwiruma twaraga akia ngai korodi yo njohi ni anga ningutiga ona ni atigaga weekend iyo ngutiga njohi ajoke ndiga na stories cia hiki andu anja kama mathabu bekoreo maratumire nako ndio ni mwikirire nginya ka video ena ka video riu kama kiuma na haikarirwo ciero riu ararora uguo ararokire akehe muniungu na gukumbere akona muhiki ucio agakira akoria atiriri akia ngai tiga ni njohi mundu utangimwenda hakuhi nawe utanyuite riu arauga riu nikinjagite riu Niki giki. Ona no muringithania na nyina wa mburu. No ndagika cio rona gai anatia. Ukanyita nyamu gathari. Thimu ukagura ingi. Iwe ukagura thimu ingi. Horo cio gatigana naguo. Eni, ena thimu ingi. But you know it is very serious. A group of friends. Maumete kundu iruga, kundu na kuu na nyuki. Matigithiite mathiko. Magathi magibangite uria mugibangaga. Ariku, ni amebangaga. Ya arume. Magathi mebangite na tucui na mitungi ya miratina riu gugakinya thaa 9 kurite Thika Road na muingi ucio no nginya atwarwo Isipe na muthuri mutwarani aikaraga Thika ni ndona Isipe haria guria gwa tutambi agiuka hatukite gwake agiuka akiharuru ati muthuri aikaraga ku Thika oguo ni ahituka Thika muingi Isipe gutire kindu na moyanira kuu mathiko. It is very serious. Mundu gukite kata agukite neri niguo andu ni maringithanagia aringithirio mwe wake niguo ucio ahituka gwake Thika aige mugeni uyu wake Isipe eciria riu ri hau na niguo hena andu mareke ndige ni aingira ni mundu no akue gutuike ni thi turare nake niguo ndiramuigire muthuri ucio agicoka ndakirire Githurai niki akire ikuhura na ngari matuini arafu ugithia atia no kuhuruka. It is very serious. Na ngano icio nicakinyira mo utiagaga ndaimono haria andu mari kuu mathiko magerire muka arari mission tikenyita araigaga atiriri muingi urongite na maina wa Limuru arato hau mutitigire andu no is another soldier down arari okugeria-ini atiriri hayo mukora ahĩtũkĩte akahĩtũka Thika ahĩtũkĩte Thika oka Isipe na areciria aingĩre kũu na nĩ akĩingĩra ona nĩ njũĩ na nĩ arata kweli na agĩcũngĩrĩra nĩ egũcũngĩrĩra ona nĩ egũtonya handũ ha kũigua gũtahĩka ngari-inĩ rĩ atĩ agĩcũngĩra kĩra mũndũ ũmwe wa acio merire mũka wake akĩmwĩra atĩa handũ ha gũthiĩ agĩtahĩka na bara rĩ na Thika Road nĩ very risky na nĩ kũraura rĩ agĩtahĩka gũkũ gwa kairĩtu gaka agĩcũka kũu ndeciria agĩtahĩkire o biũ akĩigĩrĩra tikwenda akuaki Saimo reke nguteithie ngwĩre kaũ tandeithia let me tell you no I don't judge no atiri I'm just we listen and don't judge. Yes. Don't judge. Listen to this tetezi wa wanaume nĩnjĩrĩgĩte kũheo karũgano vigeugeu nĩnjĩrĩgĩte kũheo karũgano kari very exciting very exciting. Yes. Athuri maikaraga Ngoingwa o Thika ĩyo akenjo athuri maikaraga mwena ũyũ rĩ erĩ magetirwo kawĩra wa Mirema na rĩu rĩ onao matiimĩte Ngoingwa aca maimĩte na hau mbere Saturday nĩguo twĩra twĩtanagĩrwo mũno makiumĩte na hau mbere ta Mũrang'a makĩgĩũka na makinya tũcoi twao na rĩu o rĩ nĩ andũ makĩũaine na arĩa marametĩra wĩra rĩ nĩ andũ onao moi makĩmera ũmũthĩ rĩ story cia bypass irio tũtirenda tucemanie Mirema kũu nĩkuo rĩu ikeno ciatigĩrĩirwo kũu nĩkuo maũndũ magĩkoragwo anyita
na nĩ megũka kasi matiguka marĩ erĩ mabuatanĩte wanyita marĩ erĩ mabuatanĩte na o mũndũ ena ngari yake koko maimanĩte thutha matigiũkĩte rĩu wĩtĩirwo kawĩra nĩ wĩna excitement ĩho kawĩra gaka wetĩirwo nĩ gakĩ nĩ kandwanja we nĩ ũrĩmenya wohĩga nĩ ũgatũkora haya wanyita ndĩrĩ ũhoro kawĩra korĩa kamire eka mwako kawĩra gakoragwo kerĩrĩ kawĩra gakoragwo kerĩrĩ kawĩra gakoragwo rĩrĩ tuma na Dibul tũkũnyua marago anyita yes tuma kaũndũ na kũu o ũrĩa ũrarĩ na kũu mathiko yes na tondũ tũgĩkoragwo nake yes nena ngari yake nawe nĩ ũrĩ yaku nĩ tũrĩ ahiki moaine anyita ahiki aya rĩ yes ajaki na wakariũki magatwĩtĩra kawĩra ga gũtũnyua rũciũ nĩ marĩtĩre kawĩra mũnyuo Ngai igũrũ nĩ kwĩrĩrwo nĩrĩkĩo ndĩrenda gũthiritirita metĩrwo kawĩra mauma Mũrang'a oimĩte Mũrang'a moke marutĩrwo kawĩra magĩũka mahĩtũkĩte Ngoikwa aya nĩndĩrabona Mirema matigũkinya Paris kwa Mwangi acio matiakinyire Mirema nona haha Toro mbwire ikoragwo ciau hena kĩrabu kĩretwanga Midnight heho athiago nĩ wanja Hasari rĩu kĩreke nguoni nona haha gĩthimĩro haha marodi mathimagĩra Toro nĩ makoragwo me au nao mokĩte mokĩte gũka mathiĩte kawĩra mathiathiĩ kawĩra ũyũ warĩ mbereri ndiĩ kĩrĩa onire akĩhinga emergency ũyũ thutha nake ndamenyire nĩ kwahingwo emergency akĩmunya ũyũ warĩ mbere magego akorwo na magego ma gwĩkĩrwo magego make ma mbere na makĩanda magego me ma gwĩkĩrwo nĩ amarutaga makĩmunywo ĩri mamunyũkĩire hau wĩra ũgĩthira mokĩte job rĩu mũndũ acoka gũkua kauga rĩu nĩ atĩa tondũ yaria we mũthii is it worth it aku nĩo makuania acio ndauga ũcio ũmwe ndakuire batona kuma magego is it worth it kawĩra kau nĩ worth it kũringana nawe mũno ĩno nĩ citani mũno Ngai kaba ũguo ndĩrathi thabarĩ igĩkinya thinacara gũkũ nawe nĩ worth it ũgĩkiuga ti worth it give me 3 reasons for what for that job is worth it you are not a man I ain't giving reasons to a lady no tondũ nĩ ithuĩ tũrakĩmwĩtĩra kawĩra rĩ is it worth it kũthi kũnyuo no kaicia nyuitire ruo na njĩta na nĩ ũrĩ njĩta nyambe kwanja njĩre nyina wa mbũrũ kawĩra ndeterwo nĩ wa Kĩrumba kawĩra ndeterwo nĩ wa Kĩrumba Ajaki ndeta wĩtĩte Ajaki na Wangariũki njũkete ma MC ĩre rĩu rĩ kawĩra gaka karĩrigia atĩa o mũndũ arĩ thikũ ihũna kwao kana no mũrĩ banga oh now oh now inyuĩ ta bamĩrĩ ti kawĩra kai matumia kwĩna mbu kwĩraga ũhike ũtegũtinda ũkĩgambagamba gũkũ ũguo ndĩrage rĩu nĩ mũthuri wakwa nathire kawĩra agakũinũka arĩire kawĩra mũthuri ũngĩana mũthuri ũtarainũka rĩ o no gũcoka wĩinũke ũcio nĩ arĩkĩtie nawe o koguo nĩ ũgũcoka wĩinũke andũ acio mathi kawĩra ndũkiuge acio nĩkĩo ũranjũria tarĩ akĩrwo ũranjĩra is worth it na githĩ tigũkũhendera ngũhĩ oro thĩrĩrĩ onjĩra is worth it but it does it necessarily mean that I do it I don't cause yakũnja it is worth it but I don't do it but it's worth it macoke rĩu makĩinũke niĩ nyina hambũra wakwa no kairĩtu redeem yourself I ain't redeem me from what from what reke andũ mathiĩ tũwĩra we reke andũ marute wĩra rĩu tũgũkiuga atĩa ĩni njĩra ici ũiguaga ona gũkĩrĩ nĩ metagwo atĩa tene
Andũ aya makoragwo rĩ ndika tio metagwo CS rĩu tiga CS mũnino PS minister tiga minister arĩa makoragwo wabici rĩu PS metagwo ma PS kana metagwo ma PS acio assistant ministers ukiri mũndũ oragirwo anake ainũkĩtie kawĩra mũndũ mũnene ũguo orake ainũkĩtie kawĩra athina kogwake abunge ũrĩa cia makuĩte igana na wea ũkĩũria whether it is worth it athiĩte kawĩra wea ũkĩũria kana nĩ worth it abotiga mathiĩte kawĩra nĩkĩ ũroria koguo ũhoro nĩ wonagwo we ndwĩri wamenyerire tũthuri twa runda na haha kĩrĩa etagwo atĩ haha kĩrĩa mũthaiga tũriganĩtie na gĩthogoro hau ndũkana gũkũ kĩanda wona maũndũ marĩa watigire Gĩthũrai ego nĩ twathiaga na Wakabura na Henry wa Werũ ngiraga twarĩ ngiri mathaa 6 na ndĩrathira oi Wakabura Joseph marĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ndĩrathira ngiuga kuma hĩndĩ ndikarakĩra na kũhĩndĩ thĩna twarĩire kĩanda kĩu atĩ ũharũrũke menye maica ũrĩa maikaire atĩrĩrĩ na andũ no mathiĩte na mbere kuona muoyo nĩ ũkũnyua ndawa icio nĩ irabatĩrĩkana nĩũkũmeria gatege nĩ ũkũmeria gatege nĩũmeria gatege nyamũ nĩ njeti nongeria mbia na mũtore Hey, that is a very nice song. Thank you, Wakirush. I love it. I love it. I know you are counting minutes. Na ndaigua nginya ũkĩũria ndege. Nĩ thaa cigana? Tũhĩ nĩ gũgũikaria. Great. Some minutes to 5. Don't worry. Oh yes. Atĩ no ithaa rĩmwe gũgũtigĩra mũjama ũyũ. Ndio no gĩtũtigana mũthoni ithuĩ twĩca. Mũthoni mũthĩ ndĩronekerete Mami Jeans. Mũthoni. And Tumbo Cat. Mũthoni nĩ mũndũ wa kisasa. Mwĩrĩ tũthiĩte wega mũno. Nĩũraigua mũthoni akĩhoithia? Kũ? Ha mĩtambo-inĩ. Yeah, I follow her. Thank you. And she's doing a good job. Yeah. Rĩu kwotha rĩu ũguo rĩu ambĩtie wĩngĩra rĩu nĩ biũ ndege rĩu nĩ gũthiĩ biũ no rĩu thĩna nĩ atĩ mahoya no marega gũkinya humbĩte o koguo hĩndĩ ĩno ya kĩgoco gĩoka kĩgoco gĩoka ekĩra igoti Paul kana t-shirt ya Wima Fest Paul amwĩre meterere pastor hoithia rĩu. Back to this song. It is a very good song. Kagwema. Wĩtagwo Kagwema. Rwaragio ũhoro wa mũndũ ndoĩ. Waruinĩte rĩ? Rwĩmbo rũu nĩ rwa mwaka wa 206. 206? Yes. Wow. 206? Yes. Nĩguo ndarũinĩte. Tũtanoka hĩndĩ ĩno ya bara mĩaka ĩrĩ tu tũkĩte bara. True, before 208. Nĩkĩo rwagire kũhinya. Tondũ ndarũruta ũguo gũkĩrwo. Arutĩte rũkũhe mbeca. Arutĩte rũhe mbia gũkĩrwo. Kĩbaki akĩyapicia we mwenye ũtukũ gagĩtemanwo. Rũnyamũ rũkĩaga gũtamba. Rũtiatambire. Na ningĩ rũmemo makũraihu mũno. Andũ aingĩ makĩrega kũhũrĩra rwĩmbo rũu. O ndwarĩ mendia hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ mendia. Na kũrĩa warĩhagĩrwo kĩrĩa? Ndarĩ mendia. Harĩa kantini-inĩ. No gũkĩrĩ andũ a media maregire kũhũrĩra. Is it? Media hĩndĩ ĩyo ya gabere nĩ kwarĩ na roho mũru. Thutha ũyũ nĩ tũkĩte wega mũno. Tũtirĩ ndoro ĩyo. Mahũraga nyĩmbo iria cia producetwo nĩ Akĩgia. I Promise. We warutĩirwo nũ? Nĩ niĩ nderutĩire. Matiaũraga nyĩmbo cia thegethege cia mũndũ wĩrutĩire. Rwĩmbo rũtaimĩte wa Kamaru. Mendaga nyĩmbo cia production house. Kamaru. Kĩgia hada production house. Kĩgia, yes. Mama Betty arĩ na production house. Wakabu arĩ na production house. Promise arĩ na production house. Kamaru arĩ na production house. Mũndũ twetaga Mwarimũ. There was a guy who twetaga Mwarimũ. I can't remember the name. No twamwĩtaga Mwarimũ. Gacerũ wa Maitũ. The late wa Witũ. Production house. Pika nacio nĩ maigaga tũtikaho. Nawe ũgĩciria ũthiĩ ũrutĩre ha? Ndĩrutĩre niĩ mwenye. Warutire na kĩ?
arutire gå kå atåraga ndiagätwarire studio niä mwene ngetha hå ri ngetha hå ri å kä rä ha how much Toto kana må hå ri Toto kaseti yokaga around kindu 40,000 haya by then, yeah. And triple your salary then reke tuge na no twanyuaga ndugeciria ati rwimbo ndarutire itekũnyua no twanyuaga ona kwĩna thĩna mũnene ũguo ona kwĩna thĩna ũguo ahanaga wow rĩu nĩ ũgũthiĩ kũrũ perform dance kũndũ na kũndũ of course Citrus nĩkĩ ũrauga we kaitainĩte nyĩmbo ici mũno to kũrĩa rĩu we na inyuĩ hĩndĩ ĩyo mwakĩrĩ andũ 206 I was completing high school. I was in form 4 ikire 206 tatu hũrĩa rũmbo rũrĩa rwĩtagwo dance ya maju honestly ndarĩkagia form 4 when 206 no ũrehumba puarĩ no nĩ wathiaga ũkarũina irabu-inĩ ũkayũngio of course wow. But it's a very good song. I love it. Nĩ ndaheagwo ndaci ndangĩinĩte nginya ngaina nginya kĩrũgũya ũkaina ũkarĩhia ndaci mbeca cigana ngarĩhia ndaci na nganengerwo mbia mbeca cigana ndaci ndio tũtiarĩhagia mbeca nyingĩ tũrĩhagia ngiri 30 haya na ũke na kĩrĩa that was a lot of money na ũke na hũri na indo ũkuĩte koguo kũinũkia ta ngiri 5 reke tuge twacinyua ciothe tuge hatigĩrũkaga wathĩte ũkarũire nginya kĩrũgũya ĩndĩ nĩkĩ ũroria no to rũrũ wĩinĩte people knows I have they have you have another one 3 albums put another one over there 3 albums 3 albums atiriri atũrugũrie ti njorua ya kothi ai aca reke tũkĩine rũu dance ya maju nĩ rwaku nginya rũu ona rũu nĩ rwakwa katambe tũhutĩrie rũngĩ rũmwe naruo mburu tekera hau vunja mifupa kama bado miaka iko Dibol mwenyewe I tell you the king and I'm telling you of Figidro akona ile power ya ile mjengo akona power ya project na ameachilia the guy hana machezo ameachilia project kule kwa Nenda I'm telling you he's training at number 1 wait have you measured whether it is a boy or girl it's good to measure give us information give us information tell us who is coming to the world after too much pressure from the likes of BBT the guy is down exactly the king is naked nona mumunyeri ocho na mumunya mwana ocio nĩ roneka ona nĩ ũramunyoteire it is there in the public domain congratulations thank you so much we did not know our son has the powers can mumunya until the lips ganda iroiga jano bara mumunya makaganda iromo mumunya igatuka aya yes baba who ni baba Modo that's great baba Toto yet to be confirmed the gender kwena gender reveal of course ni mukahora mero thigo ku iguru chuchu kuna gender reveal of course no menya riu tukiri o wira bado kama kono kana ona ni ugo ndakona ri nika kirite rento ngathia mwe mabati inde ngathia nguko mwe mabati inde ni mukogere nayo ya kuhuha ndogo iguru gukurigana ndu na meru andu mekaga kurigana idea imwe nayo no tukona kindu kiki different so we tukuriga kindu maybe iguru no tukana idea oh my god koguo ni gukorwo na gender reveal of course yes okay that's great tiwega communicate kumerivirira haha turi andu oru by the makoragwo na gukuguo kianda andu agita na makoro na andu twa maregacio no nie ngwire ndina ngatho nyingĩ nĩ ngatho nyingĩ rika rĩakwa ndionete makĩruta mawĩra ma mũthemba ũcio
No rĩu we tondũ ũkĩrĩnda gũkũ thutha rĩ unatuwakilisha vilivyo. Kutuwakilisha vilivyo. Anawakilisha my boy child. Yes. Wow, that's so how's the feeling? I'm feeling good. Wow. Yes, we thank God for this wow. one. Yeah. Ucio no wenda muonete nake mwe abroad. Twari Dubai. Aromethi gukara makĩũragio ciũria. Ine wega no wega kũria ũgatheria wega. No we ũcio. No we. Zeretie. Rĩu icio nĩ ciĩranĩro iria cia Dubai. Just come live. Dubai babes. No, handũ twarĩ tumĩte ũthoni handũ andũ magĩkunda ngaigira nĩ wamenya ũthoni kaingĩ na kaingĩ ũrithie nĩ mũndũ na mũka. And then nĩ wakĩmenya andũ makĩrĩ metha-inĩ ĩmwe nĩ maragia. My friend rĩ ngĩigua mũka mwĩra atĩrĩra nĩ mũka na ciana icio inya ngĩigua mwĩra atĩrĩrĩ na ithako ngĩũririkane ngĩũria atĩrĩrĩ ngĩigua mũitha waku amũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩraririkana kĩ na nĩ wega ona Mansai mwigue haya ona ndeto ici enda gũtwara kameme-inĩ atware nĩ atware because it is the truth na ciana nĩ icio nĩ inya ngũgĩ tũgĩtarwo tũtũ heo no mũtũri twaciarĩra Dubai no wanjĩrĩ twaciarĩra ciana Dubai. Nĩciakũrĩa mũciĩ cia Pumwani na thibitarĩ cia gũkũ cia kawaida akĩmũikia mwĩrĩte mwana wa mbere nĩ Dubai aciarĩrwo Dubai agĩkora St. Bridget Kĩambu St. Bridget. So maybe congratulations. Thank you so much. Especially gũkorwo atĩ wĩ mũndũ ũrakĩra ũkona ũgakuona mĩhĩnga kũrĩa mbere andũ aingĩ matiraciara tondũ wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩ mbere gĩthomo gĩkĩro kĩrĩ kwanja gĩa CBC nĩ mararega mũno koguo andũ nĩ marenda utaratibu mĩbango ndũ gacoka kaigua mũndũ arenda kwamba kũgũra mĩgũnda ake na mwanake ũyũ nĩ hangaga mũno nĩ mũhangi ũtukũ nĩ mũhangi ona ta rĩu rĩ agakĩrĩ kĩrabu ahũrana ohana njikaraga Luna Park nĩ thiĩtagwo Luna Lounge nĩ kwa mũrata wakwa rĩu nĩ ndĩmwĩraga no ihinda njagĩte rĩa gũka gũgũ support tondũ rĩu niĩ hau ona ingĩkuruma rĩ na ũkũrũ home no nĩ hokaga arata aku manjambagia mũno maragio wega wakwa nĩ maragia wega waku na makĩnjĩra me kũu rĩ nta wĩ kũu they represent me so na nĩ njũĩ nĩ acio rauga atĩ maina maikĩti guoko mũhuko na gũkũ guo ahũraga rĩ nĩ uptown bypass nĩguo maina manyitĩte ngoro manyitĩte ngoro tondũ warĩ mũndũ arakĩra akaririkana mathĩna make na indo rwĩmbo rwa Kariũki rũrahũrwo arekia rĩu akanyita igoti ekia magũrũ. Oh my goodness. It's a good thing. Congratulations. Thank you so much. Ona no atuthakĩra nyĩmbo njega iratũma Bebeti aririkane his teen years atanacemania na Wangwana na andũ aya ona Kenyita nĩ akwĩra congratulations Dibu ona kĩrĩu baby number 2. Wow, amazing. Kenyita mathonaga rĩ ũrũ ũcio kĩmwana gwa Kiambu Road Kenyita wa maze witũ kaka magari mwana gwa Kiambu Road kinya kĩũria atĩrĩrĩ karianĩirwo nĩ gatũndũ twara twĩrĩ kũrĩa twaumire era Kenyita na itha wa maze ũcio nĩ ũrera na congratulations Adoria ora madari wa matha athiĩte wega mũno Kenyita witũ no ndaranjarĩria anini tũtiaranagĩria niĩ nake rĩu ona nĩ tũtiraranĩria na Kenyita mwaka ũyũ Kenyita ĩngĩte ũguo angĩkũhenia nĩ kũũroraga ona nĩ nĩahenirie aingĩraga marima agatiga rĩu marima no nginya ndananjĩra happy new year rĩu aretua atĩ rĩu akwarĩria haha kana nĩgetha nduĩke emotional arokĩra rĩu he Diburu mwana wa Diburu arokĩra kũ nake hau rĩ koguo anyway happy new year Kenyita atwajena rĩu video gũkuonagia page-inĩ ya DJ Diburu ndingĩhota gwĩka maũndũ macio rĩu we nĩũhĩtũkĩte hau eno nĩ ndiekĩirwo nginya Pepe Shower
Aikoro ria Jackie marabanga ri na ngari ungi na muco Mating'ang'a ri na Mirimu Ngai wa ngiri no thaa ici no ucokere nduthiite muno jeke video hare hadibu no ameona ndamiona wega muno magauni uguo huritwo na magauni mithemba na purple brown ndaya mutumia akigacokeka gucokori chocolate irahenia taki muthuri akamemumunya muthuri nake no ameona na ina kahutia au tondu ni ho mwako wi hau project is there. The project is inside there. Nene goda. Ilo joro ulituro na Diburu na Stacy. No, tamaga no hote. You just need to believe in yourself. Mindset. Take it. Mindset. Wekere ke gao nikeu. Au dirake menya riu thina ko. Congratulations. Akoro mwaka mugima he mundu murathi rukire nake. You have nothing to show. You have nothing to show. A whole year, 365 days. Muthoni. Oi, Ngai wakwa. Ketombe torere wa Dibu, ni wa team Shajamuko cini witu. Hatikire na thina. Na ndia kige na gender reveal. Tugakena twamenya kiria kiroka. Uhoro ni wagiririe uyu. Niguo. Na Dibu, let me tell you. Yes. Atumia mendaga kwarakicwo. Keko yohoro, kwarakicwo. Kuhiko. Ukuhike. Anyita. Kuigirira. Ndugatinde nginya mieri 6 aigirire mwaka ungi. Ucio ni katani gukorwo na wira ucio. Ndonage gata. Agukuria kwa miaka no mithokangu. O muiritu ni munini atoroka hora. Ndakiuga atiriri. Niguo. Dibu, riu wina mayo ahinya. Nona wengenyi ucio kiwonaga hau uguo ukaga wega muno. Nona wengenyi ucio hau. Matiganite na miaka iri. Oh, iri nice. Tukamaringe ta kwa ndugu yetu. Kwa ndugu yetu maringa kwa ta stairs. Kata. Nage maito nage. Kwa ndugu yetu ri. Kwa ndugu yetu ri uko na ka problem. Turona hindi mareri tukure mandikitwo ihi. Tigigithie matane tio mwaka. Nginya insurance. Irarehe thina. O mwaka insurance. After every 2 years. 2 years ngaigirira. Yes. Na ukihitukitie uthiite guthie. Matingiturema. Ona mangikurema. Ati kaka yetu ni stairs. No igo. Kore undu we. Mucogeri wa ngui. Otigo ni ndage. Ugithekithia guko iboro riu. Iwe ikinya 13 ugithekithia otigo ni ndage. Onwendete ikero kemera. Diburu ni nguheaga uhoro. Wenda nyina akana kau ahorere. Musivi. Otamorogia. Akengei. Na kamweri. Ena kamwene ukugia muno. Ena kamwe gukugia. Ukugia muno. Ndikoguo. Yes. Wirutanirie. Niguo. Na we ukirio na hinya na ngiko hi inyititwo ni maundu macio manyitana no ukaunyone. Nigukuona ingĩ. Na mandregwa ati ni marakoma gukakia. Karigwa ati hatia. Anake. Aya. Mutumia akiga Ngai uyu wakona wiki igiri agikomaga. Karaga kora bize ta kenyita. Kenyita ndire Kiambu Road. Icera ria Murigo na Itumbi. Matura Murigo Itumbi Maina ari Muru magicambania andu aria maraura thirikari. Jackie Kinyozi ni akugeithia. Katuma tutigane na mwanake. Asante sana.